Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. President William Ruto nĩ ekĩrire kĩrore ũmũthĩ watho wa igai rĩa mbeca kũrĩ thirikari cia county nĩguo cigĩkorwo cikĩambĩrĩria kwamũkĩra igai rĩa ciringi birioni 428. Nĩ ciongereirwo kuma birioni 415. Mũthuri Joshua, karibu sana. Asante sana my brother. Leo isi no nginya tucikarire thi. Niciingiha. Na wabo amukira ngithi kuma kuria munanga kuria dauma. Asanti. Na uria ndari nake na thimu wa muice ta gukagoni. Promito. Akijira ngugeithie. Nima mbeca icio ni ciingiha cio kinya birioni 428 na president ni agekire uria katiba imuhete hinya wa gwika ati kuma twekira katiba na 2010 uhoro wa counties kuheo mbeca ti will yole waikarire gite ni watho we katiba-ini actually katiba kaugati minimum ni 15%. No githina na iguru kinya haria rugoro yaku gokienda tukiuge the will of the government of the day. Na no kira to iruto beto yorie twabete kwa president ni asainire uria etikretio ni watho tukimenya mwaka wa thirikari urathira uthira mweri 30. So mweri imwe any expenditure yagirwo kweke guide ni watho ciru sainiru both through national through the finance bill na county ino ya saino no to mire kunegeta tukorwo ati ni turaga na county ile hagwa mbeca na ujitekerie ru galerie county iria tugaga 10 ile irakielewa ruthiomi ru turaria na kau mbere maendeleo twetagirira thirikari nene irehe macinani na okwa na irio cietagwo local government ile muthifari na icio iki tuyoka tukiuga atiriri handu ha bururi urorage president uri arekari leke turehage mbeca guku macinani ru tugia na counties nigetha maendeleo macio twetaga president ekeri ora ithuno twikage haha macinani nigetha blame tige kurorwa ati president no ngirikana hindi yo kwali ati na tungakona president muru hara iguru guku thi no tukoto iganire kira to irokuria atiriri county ini citu ri tondu kuma 2013 o county ne koretwo kirisifu mbeca o mwaka actually ungetara county cia kirima more than 1 trillion ni ciokite kirima utagutara ile ci national government trillion ngima 1 trillion Kenya shillings utagutara local revenue no utagutara ile miradi ya thirikari nene keto iro kuria ni atiriri ni tuhonete mbeca icio giteithia matura maitu angiko 2013 we uraturera hwaini wa umuthi itura ria kuritiare na mairi makonyuna makuri mari ni rigite angiko ritiare na farari ifarafari cia matura no murakwa makwaura aiko gutire na gatikire ni gakitwo itondo no yari essence ya devolution. So ona tukiraga failure kure iguru ni twairo tuurie tondu mbeca ici ni cio kana ci katiba-ini ciokeri ni ituteithetie cithiaga ku icioka ithiaga ku tondu ngirora budget yo ya ungitara for example juge county ta Kiambu ina bilioni 14 utagotara iria makurogota cingibango wega ni mbeca ciagirwo guteithia na gukuria matura macio twairo tuuria atiriri mbeca icio cioka matura-ini ri nigetha tukimaririe nigetha tugithikinya mwaka uyu ngiri makigeria gukirunga wajiko kione umithio ciagirirwo mbeca cia thirikari ciagirwo guka kunina mathina maria me matura mari utangenina we wiki kire Joshua tangihota kwihe wiki nicio mbeca cia thirikari cia cocanirio cia igoti ritu ciagirirwo guka gusofu ciagirirwo guka gusofu angekorwo Joshua ndarahota ndangiakira thukuru ndingia ka thukuru yakwa ni ndithomithiri ciana ciakwa ciuke cinjakire thukuru cinyandikire arutani ukiuga county kuma haria nursery polytechnic nigetha ciaku na ciakwa cithithome no maundu maria ingikira nie mwenyewe mbeca cia thirikari itiairoga kunjekira no devolution tuonete gikatia tuonete githi kuhe andu tucau gacau twaguraga kinya devolution itoki tuonete devolution ki andu tucui meguragira so ni twaire turia atiriri ni turire thumu mirio ati mbegu cia thara ndego wakwe kungi maheo noe ni twagireirwo ni tworire kiene na gitumi kia devolution billion ici ciokari ta mwaka 428 billion ri ciguka okugura tugombe kugura tucui ina tundu tu kana ciuma ciuke irehe tau ni tuona mwanake ucio wa kure Gatanga mundu rathondeka macini mucie riu county ya mbeca ta icio nicio ingira thondeka cottage industry kure macinani mwanake tucio irwo kuro empowered ni twikite oguo ito president ni agisaina mbeca ni cioka 2027 ile tuko to miaka 15 tuthuranite maita matatu kuma twagia devolution county cici tuli
cigũcokera mahitia o macio na ngona ta atongorĩte ta matari mara switch fio atĩ nĩ tumĩte era ya kũ blame ofisi ĩmwe kwĩ mathĩna mothe no to blame thirikari nene na maũndũ na faction iria ciĩ ciao no faction cia county na bemwe no twambe no ko nĩ 10 no twage gutia ciothe hamwe no tuge nini ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thibitari ya hau hanyu health center ĩna ndawa nĩ sawa ndĩakĩrĩ na ndawa 2010 gũtiakĩrĩ na mbeca ta icio ciokaga kwĩna ndawa ũhoro wa sports nĩ devolved nĩ turona timu cia kũra macinani igĩ support ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro na iharo ci iria cia macinani nĩ irakwo ũhoro wa trade na industry nĩ turona iganda igĩchipuka kũrĩa macinani out of input ya county ũngĩririkana mũtigaire governor wa Nyeri etagwo Gakuru ona kũra ikarire office thikũ nini mũno nĩ okĩte na idea ya transform the counties cia Kĩrĩma haha ciothe agwa tokana meciria mamwe meta economic block tokana meciria mamwe ma economy no itu no ria tugu transform economy no itu miaka yo mbeca icio ciokete ri ni to brandete masani maitu ni to brandete kahua gaitu marigo maitu ni marathi thoko mahanditwo value makorofia ni turehinyira eciuri turanie ciuria jiga twambite kuga ati hihi kigina iki ni kiganu twambe turie kira gigukite ri tulire thwiti giothe number 2 turie atiriri mbeca icio cioka 428 actually out of a budget of 4.7 trillion mugathe Uhuru wa Kenyatta kima office kwa ari na budget ya 3.3 trillion uguo miaka yo 3 budget itu ni kurite na 1.5 trillion twali horo wa trillion the change no turia atiriri county citu ri formula ira rahuthika tha ici ri ni rateithia county cia Kirima etwambete kuga ni sawa ni twagirwo turore mihuthirire miega ya mbeca icio na ni wonire control budget ya kiuga ati 15 billion cihuthikite actually more than 15 billion ihuthikite na thabari kwaja local travel ukarigo atirire mundu kuma Murang'a Kiambu Kiambu kana Kiambu athie Nyandarua 15 billion mbeca iria ikuheaga maĩ wa Njiko iria ikuheaga arimu anathari iria ikwandikaga maundu ta macio no tuyuria atiriri ni tura receive enough todo onako mbeca ikiairwo ko cia enough todo ni character emo ya mbeca ri ni turangeta wa share iko iria twagirire kugia nayo the county ta Narok kwindi iria twitaga resource natural kuria makaheo nyamu nyanjara cia nyamu thirikari nene ya nengerire Narok the Masai Mara National Park inet ati mugeni wothe kinyauma muthungu woka ari haga the Narok County government Kajiado matia kinegera kwa Aboseli ithuĩ Kĩrĩma ri resources ici turi na ngiongerera gwa Narok ni ati taru Turukana mona maguta kuri ciera yandikitwo ati igutigwo Turukana riu nacio resources ici turi iria irauma county cia Mount Kenya ri ni turaheo ni tura benefit nacio nyanjara citu cia nyamuri iraranwo ni county government cia Kĩrĩma taru Mount Kenya Meru Nyeri Laikipia Tharaka iria ciothe ihutĩtie ciina ci rĩingĩrĩro ria Mount Kenya twari hakuingira kuo ri kuri county ni ya benefit mai ma Murang'a umenye marĩrĩirio miaka yothe gukero mai ma Murang'a mokaga Nairobi kwendio no Murang'a ndetigagwo na kindu na magathakirwo siasa miaka mingi kinya gukerwo ati nduguka na project nyingi muno cia mai no muikaru wa Murang'a ri ni agite mai ni ara benefit na resource iyo ahetwo ni Ngai Turukana county mwaka uyu ihetwo 14.7 billion mbeca cia bururi actually Kilifi ina 11 point no county ta for example juge ya Murang'a ito mura no yaga gwakiaria kuria optimate anagiria kayo ungiuria formula iyo niki kiratuma ihe Turukana mbeca nyingi uguo ni formula ire yogai na ungithi Turukana aria macerete ucoka uka Murang'a ya Kianda actually 60% ya Murang'a hana Turukana toro ngithi kuria kabiti ukihituka uguo ni kuona ni kumu burengiaga andu ni mahuta kuria Makuyu ungithi kuria maragwa reji matura maandamano matire barabara actually ona Kiambu tondu thikari ungikuruka na Kianda ri ndiku kurio Kiambu ni guthii wone andu uthii kuria Golifa ni kumu so riera ria Turukana ri turi na rio haha kwathia ati county iria cia heo mbeca nyingi na citu itiraheo enough mutheni wa Mount Kenya court ina gitio kiingi muno mundu ucio utari kindu wa Mount Kenya ri na mundu ucio utari kindu wa Turukana ri maraga kuigananira senators aituri ni makoretwo magika enough
kuongerera igai riria riroka kirima ni mateteire county icio cia kuigana nigetha twambe tutete tuheo enough na to challenge our county government na umeke what need to be done nigetha muturire ucenjie tondu bwana Mike muikari wa haria Kabete thina uria ari naguo 2011 service ire heanagwo ni county government ndagirire gukorwo naguo 7 litha ici watara mbeca iria iroka na ndio kana andu ni moya ati Mwai wa Kibaki tuga maundu maria ekire bururi wothe no ndari na mbeca ta ici riria mbeca ta ici iroka county ni twagirwo ko tukiona change na riria toka haha Tainoro ni wega tukera muthikiriria ati kinya going into 2027 na nikio njiraga mundu athiage ethure ballot-ini ni twagirwo tukorwo our conscience muoyo ati ugithi guthura ballot-ini o ballot umejajio yenyewe uyu ndekira haha governor no tondu guthi ballot-ini ndagika yo muthiaga uthiite utikite uheaga mundu hinya wa gugwiciriria kuhuthira indo ciaku gutwira matua miaka 5 uguo wathi watika uguo ugithura governor wa muge hinya wa kuhuthiraga makiria ma bilioni 10 ciaku o mwaka mena MCA so ni kindu agiirwo gukorwo giciria ati o mwaka bilioni 10 for example kule Murang'a governor ndathura ni ari rugamagirira ndamuhe uhoti ucio ugitwa itwa ria president ballot gutire ballot ithie nyitanite yothe nduthuraga ballot imwe unekeragwo maratathi matandatu the reasoning behind ni atiriri o iratathi ora itathire ukurecirira independently wanyitaria president umutwire cira wanyitaria governor independently umutwire cira utakunyitithania cira woyo na cira woyo ungi no rukira twikite ni kunyitithania cira woria wa iguru na aya marithi ati kinyatha ici no turaguo horo wa kiama ati muthurire andu a kiama giakwa where else governor MCA na senator mena independent functions in fact gutira andu marahutania na president tonona besa ile iroka counties iroka na katiba uguo na kungiuka president tire muru ati ari muru besa cia no ire kinya besa cia no irioka uguo governor ndairo ukuru ati rathuro tondu ya kiama-ini kia president maundu mane wajikwa thiite agirwo guthi agithomaga ati tugithurana rita ria gatatu kuma devolution yoka actually tugithurana ria kana 13 17 22 billion kirima gigi kiugo kuma devolution yoka na ni trillion ya national government no turale ha level cia cia county the revenue collection for example Murang'a governor ni ahotire kuruta ugania wa igoti from million 500 to 1.6 billion wow no when ongerana almost a billion tureka hatia county cicingi isia nigetha iteitheke no jitekerie bwana Mike nginyitithania uhoro wa mbeca guka macinani nacio function iria cia default no mbeca ciacio no iratigwo in the national government ati ni twa default for example agriculture no gicunje kinene kia budget ya agriculture bado in the national government udunge moru muno wikikite bururi-ini na tiwega kuhuraga biashara na services iria thirikari iraheana thirikari cia county ciothe moso level 5 guthi na iguru ni ire machine ciarehirwo ku thibitari-ini icio gioko kia national government kirioho tondu machine icio mundu rio cirehaga ni national government na gutirenda kumenyeka county yanyu ri mirimu iria iramugia ni iriku tondu machine mwagirwo kugura depending na mirimu ira muthondekaga kirathondekwo muno makiria exactly no machine no kureherwo tondu uyu ni biashara areka uguo ni twagirwo tukorwo tukimenya ati county is an independent tugiogwo unit yagirwo gukorwo igitua matua mao for example Kiambu mirimu ira iramugia ti iragia Nyeri kuria kwina heho ninge maragio ni mirimu ya mahindi uguo investment ya thini wa health yagirwo gukorwo gusolve mathina maria maragia andu acio so besa ni cioka county on average tuge billion kenda yogitara on average onako tire hinyiririe tero county ya Kirinyaga ni 6 point something billion Nyeri taguo kuria kungi no igona maracifu nyingi na ni challenge kuri senator itu magiriye gukaya tondu twana matwale makaya mayo no besa icio cioka macinani tondu president ni ahingia wake leke na ithui aria me office mahuthire gusolve mathina maria wajiko atangehota gusolve besa cia thirikari ti cia gukungurira thuti kana kungurira tai acha ni cia guka gusolve kire ni itange solve de wiki barabara iria ndrenda niguo ndute iria riakwa itangehota kwiyakira tutiari na thina wa kugura ng'ombe mundu thina eguragira ng'ombe kire twari nakio ni quality ya mbegu
uguo department ya agriculture through the extension officers magĩrĩirwo moke na control ya mbegũ iria tũrahe ng'ombe citũ twanyita uguo mbeca ici cia gũka gwĩkenia ti cia gũthii Mombatha ti cia gũthii nja wa bũrũri ti cia kũfacilitate arĩa matarĩ maumagare ti cia kũiya tondũ mbeca cia kũiya itirĩ cia thĩinĩ wa budget mbeca cia thabarĩ itirĩ cia thĩinĩ wa budget mbeca cia mĩcara itirĩ cia thĩinĩ wa budget no mbeca cia gũcofu mathĩna ma Wanjikũ nĩcio itũrĩte cia budgeted corruption tena tũrĩkĩria waigua mũrũri ũcio nĩ Karo metumi no rauga no nginyagia tume na Karo mwĩre nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa tũkĩte gũkũ na ibindi ici cia nyono kone ndaika nini Wanjikũ ũrĩa kwa auma tũkĩambĩrĩria rĩu tigwa nĩ amenya atĩ county citũ nĩ irarĩ cifu mbeca onokorwo no iricifu nyingĩ makĩria nĩ mamenya atĩ twĩna resources twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩheo share itũ nĩgetha imbie kĩrĩa tũramũkĩra na nĩ mamenya atĩ mbeca cia iria iroka cia thirikari ti cia gũcofa mathĩna marĩa twecofagĩra tutaloka na thirikari ĩno. Asante wacoka kũrĩa Murang'a mageithie niĩ ndacoka Murang'a metumi na karibu sana ũgĩcere nĩ ngũka na mamenya tene twĩragwo kabete nĩ kuo Nairobi nĩ ngũka wanyona mũthuri ti Ndĩndĩ mũgeithie mũno nĩngũmũgeithia wanyona mũndũ ti governor onake mũgeithĩrie mũno na hau tondũ no wake gweta rĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kuma Wednesday Thursday and Friday agũkwa gĩthirũka matũra mothe ma Kĩharũ o kũheana basarĩ cia andũ arĩa me thukuru cia boarding na college ũguo nĩ ũngĩnjaria nĩ ũkanyonanga bas nĩ ngũka kũmuona o gwĩka benchmarking kidogo nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tondũ na kabete no ituĩke Kĩharũ. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ wega tũkwerethere na mwĩroreri witũ ũkoragwo ũhetwo ndagĩka 5 rĩrĩa wathiĩ gũikia kura ndagĩka icio 5 no ũikie kura igũthũkĩrie mĩaka yaku 5 kana ithondeke mĩaka yaku 5 no ũcio ũrathiĩ kuoya o iratathi wanengerwo nĩ matandatũ o iratathi no nginagia wĩte kamũcemanio hau mbere na rĩrĩa wĩ hau nĩguo ũmenye ndagĩka ciaku 5 ndũkanacitere thĩ tũhũ mũrarie thayũ cemania rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũgĩũkĩra rũcinĩ gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime mwageithio nĩ Karo. Mtu yangu, umesikia? Cheza imehama. Na saa hii kodi ya kushinda ni *779#. Smartphone, airtime, bundles, si lazima.